thengiũ mũno nĩ tũgacokereria tũrathiĩ na mbere gũtherũka twĩna Dr. Macharia wa Waruingi na ngwĩraga korwo umĩte kũrĩa kwa Ubreka UBN na soko janja na nĩwe rĩmwe ũkoragwo kana ũkoragwo agĩtũceria ma university-inĩ tũkorwo tũkĩmenya ũũgĩ ũrĩa wĩkuo tũgacoka tuma university tũgacoka twaikara haha tũgagĩkwĩrethera na njĩra hũthũ tũkeheria jargons iria ciahũthĩrwo kũrĩa thĩinĩ wa university tũgakwĩrethera na njĩra hũthũ maũndũ marĩa tũrakorirwo tũkĩona kana tũgĩthoma kũu thĩinĩ wa university na ngũrĩkĩte twĩ hamwe-inĩ wa Saga mwena wa Thika Road nĩho tũrakũmemerekeria kuma na ndagĩtarĩ rĩrĩ mwagĩthiĩ na MTAC yes kĩhatora gĩkorwo kĩmuonia ũrirũ ũrĩa wothe akoragwo naguo mũingĩ mũno ĩni nĩ ciama na magegania rĩu kũrĩ kamacini kangĩ gakũniaria tuge kũniaria ma juice ĩyo ũkũruta kĩ macungwa-inĩ kana matunda-inĩ nĩ gatire karaihu ũguo watambĩrĩria rĩrĩ atĩ ena macini ĩrakorwo ĩkĩhia juice rita magana kana rĩu juice ĩyo rĩ ũkamĩtwara kamacini kangĩ no ti kamacini ndũgũ nĩ kĩmacini tondũ nĩ gĩtire kĩraihu ũguo na gũkũ rungu wakĩo rĩ kwĩna kĩ kwĩna mũtũngi wa kũhiũhia maĩ na rĩu mũtũngi ũcio nĩ open ta rĩu ndĩramũ ĩgatinia ũguo ĩkahana atĩa o kandĩra ũkũnja thimũ yakwa na ndiramu ĩkahana ũguo rĩu tũrĩa ndĩkĩigĩrĩrwo haha igũrũ rĩu maĩ nĩ maracamũka na gũkũ rungu makahiũhia tray na wewe ũitĩrĩrie juice tray-inĩ yaku no igua juice ĩkaniara o kahora rĩu ti ũrĩa ĩraniario kĩhinya nĩ riũa ĩraniario kahora koguo maĩ ma juice rĩ matikombũka mothe magũikara hau matuĩke built-in kana baked-in nĩ ta kũ-bake tũrĩa mũndũ abĩkaga keki ũkagĩa na gacabaci kega mũno gĩtagwo ta kĩmũ gando ĩyo rĩu nĩ gĩcabaci kĩa juice rĩu rĩ gĩcabaci kĩu gĩcama wega mũno rĩu nĩ kĩaniara biũ rĩu ũgacoka ũkanda kĩhiũ kĩrĩa kĩnene ũgĩtinagia ũguo ũgĩtinagia ũgatinia ũkoha rĩu tũmĩkwa wa juice tũmĩkwa tũu twa juice rĩ ũgatũkũnja ũgatwĩkĩra kabagiti o rĩu thaa ĩno ĩkĩrĩtwo kabagiti ũgaya na kabagiti gake ka juice ya maembe rĩu nĩ kĩmũkando kĩu rĩ kĩo marĩ kĩratinangio gĩgapackageo gĩgapackageo rĩu ona gĩkĩrwo bagiti-inĩ rĩ nĩ ũiguo nĩ gĩgũikara hau mĩeri mĩingĩ mũno rĩu handũ wa kuoya maembe tũgaikia kĩrori kĩrĩa gĩa kanjũ rĩ na kanjũ nĩ kũhũta andũ akuoya maembe maitũ tũgaikia kĩrori gĩa kanjũ rĩ tweka atĩrĩrĩ tũkoya bagiti icio tũgacitwara thoko rĩu nĩkĩo andũ a market traders makuona ũhoro ũcio ũrĩ mwega mũno tondũ kũrĩ juice ĩmwe ĩrĩkorwo fresh juice ĩyo nĩ ĩgũtwarwo mĩkawa-inĩ kanyuo kũrĩ rĩu ĩno ĩgũka yũmithĩtio ĩniarithĩtio ti kũmithio nĩ kũniarithio yaniara rĩ ĩgatuĩka nĩ gũikara mĩeri mĩingĩ mũno na rĩu juice ta ĩyo rĩ ona no ĩtũmwo mũrĩmo ĩtagwo export rĩu macini ta ĩyo nĩ njega mũno rĩu nĩ tũrakĩra tũikare thĩ na andũ a MTAC tũcirie atĩrĩrĩ macini icio rĩ cigũkinya thoko-inĩ atĩa tareke njũrie rĩu nyamũ ĩyo handũ ha gũkorwo atĩ rĩu ya package tũ block tũu tũnini korwo ndĩtĩtio ũguo rĩ no ĩthio ĩtuĩke mũtu ĩtuĩke powder ĩni ningĩ harĩ macini ingĩ ya gũthĩa ĩretwo 3 in 1 tondũ nĩ gũthĩa mũtu ũrĩa na rĩu mũtu wa juice wona wathĩo rĩ rĩu nĩ ta ũka ũkũmũka wa Saga rĩ wetie juice rĩ ũkaheo powder ũgatania na gĩcigo wega ũrĩa tũrekĩra ta kahũa gaka no gaka tigaitwo tuonia ndũkaũtikega gaitũ gĩkora ndĩra nke mathi rĩu wetie juice ũkareherwo tũmaĩ tũhiũ na powder ĩkĩrĩtwo sachet ũgaitĩrĩria rĩu nakĩmenya Kenya nĩ gũthiĩ na mbere mũno rĩu ta rĩu thoko andũ a thoko mamenye atĩ technology ĩkuo gũkũ Kenya na ndĩrĩ goro technology ĩrĩ goro mũno rĩ nĩ 200,000 ũkuona macini icio imwe nĩ cia 40,000 iria ingĩ 100,000 rĩa 20 100,000 rĩa 50 90 koguo rĩ nĩ indo andũ marĩ thoko magwĩka atĩa makũhota kũnyitana makagũra ningĩ mekĩra indo icio macithondeka wega rĩ tũciĩkĩre soko janja ona tondũ rĩu atĩ ũramenya atĩ indo ici na goro ndaiguire Kenya mendete indo iria ciĩna goro tigana na nĩ gwĩtua andũ aitũ twĩtue mũno twendaga kwĩonania ĩyo ĩtagwo economy ya kwĩonania ĩtagwo atĩrĩrĩ na gĩthũngũ conspicuous consumption conspicuous nĩ kuga atĩrĩ ndĩrenda nyono ndĩna thaa ya goro nĩgetha ndaruta thaa yakwa rĩ
ngonago ndi mundu uriku no reke nguri andu a thoko matire mitugo yo makoragwo na mentality ile ya kugura kindu na thogora uria mwega to ni mamenyete guthorana no gucia andu acio menda indo cia goro ri ni mbeca cia kuiya gutiri mundu ina mbeca ciake athigineire ugithia kuga atiri ngagure Prado ithiage nakio guku kana ngure kijagua takingi tuoni na guku tugiuka kuga atiri kijagua giki ko mbeca icio ciothe mundu atumire kugura ri kwagurite mathangu ri ngikinyire kuria guthiaga abokage tondu ariri ahatite traffic jam na ithwe ndu turathie na Toyota nake na athie na Jagua kugo mbeca icio ciothe ekirire Jagua ri ciothe hingiririo handu hamwe na ithwe cingimutwara kuria guthiaga ndangihinya ngari handu yomboke eherere jam kana agwete kiundu ini milima-ini mu abracadabra ukore Jagua ri yomboke yakinya sagas okay no kiigwa kugo kuri andu a Kenya merire kwionania na thina ucio akwenda kwionania ri ukaga ni andu ukorwo mari thina muno no matirira kumenyeka ni mari thina kana magetwo matiraria thina ni ikena mararia no maki ungiona riu makinyitu tugakinywo kiundu nituyonania no uhoro ucio wa kwionania ni tuma mundu aiye au ni magutobora riu ri tume kugwa MTAC na JKUAT na gakihoka ni yakorirwo ukimethera kadiri kega kaindo ringi mateithia na tuthio tondu ni rita ria mbere ri githomo ni kiendaga guthomo maita maingi tuguthie ku ciumia cigana ona kinya tumenye riu kinya mamenyane na andu a university tondu ku turathiite department imwe kuri kinya mwena wa Girigaca kuria guthondekagirwo tutinga gatinga karia getagwo Shujaa karia karutaira manga mugwanja ngama wira kenda na thoko ga uteithia muno nona riu kaingi ni mikokoteni irashuhia andu make riu ri gatinga kau ni gakutawira muingi muno thoko-ini ta ucio urutagwo ni andu mikokoteni no tienda mabuto wira twenda maandiko wira wa ndereva wa gatinga wauma ku kwari MTAC na JKUAT wauma ku rathire kundu gwitagwo atiri na Costi ndio igwa kare twara Japan na ni ria Kenya rithondekirwo ni andu a thirikari kuri ni mamutaga wira mwega National Commission of Science, Technology and Innovation na Costi ni National Commission of Science, Technology and Innovation na Costi ni nikuturari ucemania na muthuri wetagwo Stephen Karemi niwe munene wa na Costi na turathire kuona Dr. Karemi tondu wa kampuni turathondeka kuria Steph Joy na Costi ri wira wayo umwe iria mathondekete itagwo strategic plan koja strategy ya na Costi riu ingiranite na wira turaruta Ubrika tondu strategy yao ri ni andu a Kenya matuike andu maramenya science ni ndu science technology engineering and mathematics kuguo pira imwe ya kiria tuge kimwe kia na Costi kia strategic plan ni kitu kitagwo socialization of science technology engineering and mathematics science technology engineering and mathematics socialization riu ri kigo socialization ni kia githungu kingi muno no ndakuga atiri socialization ni social phenomenon andu mamenye atiri andu a Kenya magimenya uhoro wa science technology engineering na mathematics na njira iriku riu wakigo riu tuthondekete camp andu magimenya na camp teyo tuthondekete na nikio twathire twaria na andu na Costi ndamarake na muno tondu riu ni wira magirwo gukorwo makiruta na riu ni kwagia andu marauruta turacira turaikete mathaa matatu tugicira uri riu camp yo gukorwo kambi kuria Steph Joy kuguo ni ukwira mwiroreri ati kwina kambi nene muno ya science technology engineering mathematics na riu andu na Costi na nene yao na marutaga wira kuu ni magoka kambi itu tondu na Costi ni ruhonge rwa thirikari rwa science technology innovation riu ri tiga ni kuria munathire kou ri ni na ni koja tiga ni wanjira ri na wira turutaga ri ndiui oyo na rili wiki niona ndio tiga ole guti mundu ungi woine ko tiga remo ritari akugu
mistake ira twikite ati twina honge cia thirikari kana nginya ma university ma twina mo no gutiri mukenya menyaga ni kuri kindu ta kiu na uria kundu kugwikagwo ni uru muno na hihi ona tutingimenya riu no mwene thina ucio no arehire thina ta ucio no Kenya tumenya maundu maria matari bata menyaga atiriri ati kuri mundu riu urenda gutuika munene wa Kenya president kuri ungi opposition wake ni maruire keke bla bla icio ucio rati uhoro niguo tutuire no ana guti Kenya ri gutiri uhoro uhoro ri ni undu mweru tutai twaigua ndu maundu maya mothe tutiratukirwo ri gutiri undu tutai twaigua na nikio riu Kenya ri twacukire gutuika andu matari uhoro hakuna habari na nikio riu urona kinya maundu ma aflatoxin magitucida riu ri na nikio riu program ino iri njega muno tondu twenda riu kurehera andu uhoro uria uri horo kuri andu guku Kenya mautaga wira muingi muno ta riu ucio ma university ucio wa professor Kihato riu no igwa riu ungi wa kuria na cost andu ta Stephen Karemi na ta riu ngoda kuria hau wa gweta horo wa university ri twari na kade ya JKUAT ira ya internet from the moon na cost riu ri ni wi kwina mundu uhotete kuruta technology yo iratuteithia wi JKUAT ni moyo uguo kana tonda igweta wa gweta ta ndete fadi ukorwo ithi wa ndio kana moyo ontwari di horo cio ndiri nigo makigweta ta moyo no ndigimai kole tigibatuira cira no ni muno gukorwo ati ona matioi kuri mundu thondeke technology ta yo riu ri kuhana atiriri tuhana andu maikaraga ki kalima-ini kao tatwenjeirwo kalima tukaigwo hau riu turimenya tumaundu twa kalima kau acio ni andu a JKUAT makamenya kao acio ni andu na cost makamenya kao ana turathire kundu kungi gwetagwo Semester wetagwo Center for Mathematics Science Technology for East Africa tutanathi hau ri wa Semester ri akathaba tikarage hana cost unjiri atiriri tigaru innovation ira cithini wa universities kwina andu megukunja andu mena innovation ciao taru he kamona njiri gakuna kana menyo ria kangio indo thuku scrap metals na whatever kagathondeka radio yako na nginya transmitter yako mareka atia okay ndigwisi ningukuria tondu no urari kuoi mareka atia matigirira andu ria mena innovation maturaini kana na gukunja ni mamoya ni mamanacha na kindu kiu ni gia kura undu kiguteithia mundu ucio na giteithia bururi riu andu na cost ri ni ucio niguo wira wao to university ciki National Commission for Science Technology Innovation yagirwo uhoro kinyagithi na kula matura-ini nunega makamenya andu aria maina na maundu meru makamoya na ni ukuna kinya mabuku mao ni mandikite uguo no kuma hau kwandikwo ri uriri undu ungi wira wathirire hau riu andu tacio makona micemanio ya kuguria makwandika makiriki uguo kwina mabuku mega mandikitwo no wathi na ukuma matura-ini ri nduri waigua ati kundu mathiite utie na ki na cost na uri ni hoto iyo ni wira utoga socialization of science hau ni hoto kwenda tunyitane muno na gwiciria ni maragite ki undu waku ona ngirora logo yao ri logo yao yonete ati ugio kiuma kuna cost uthiete obukite bururi mugima no ru ana ndura kiumbuka tandutura urariro hau ndurombuka kithabe tikiri daktari tugicokereria ri ni ukura wa utuhoro wa mita Semester kana mita Semester undu mo ni gutira uhoro wa kura Steph Joy kana tukinyetie maundu twacokereria sawa reke twambe tuikirie o ringi na akĩigua tene kuri honge cia thirikari kana departments cikoragwo kuo nondu cioi na nginya tutiukana mawira maria cipati gukorwo ikiruta nyirutaga kana iraruta ene tutigucingirira to twi ha niguo tutigirira ati no wamenya ciekuo na no thie kuo ugethe uteithio kana ona no muumeja riu matuhuthire tuke tukonanie nao niguo mukorwo ugiteithika anyway twendagite Macharia warigi kuma kora kwa Uugi na soko janja ketho betikiria ni tugucokereria